Good, kwa ndagika 10 tukorwo tugitiriha tabarira twiri na Mheshimiwa Kimani Wamatangi, senator wa gucokio kana wa guthuro ria keri kuma kaunti ya Kiambu kuria ginya riu kwa mukirete makiria ma ciringi bilioni 70 na njira nguhi muno senator tondu we niwe chairman wa kamiti ya mabarabara kuria bunge-ini he mundu renda kumenya na njira nguhi muno barabara ino ya James Gishuru Lironi ikinyete ha maundu marathie atia na njira nguhi. James Gishuru Lironi ke tuongerere Western Bypass tondu na no ya area iyo andu acio othe mena thina umwe wa marihi nguciria andu ni maronire president Henya Mwara sainire tu infrastructure bond ya kindu ta bilioni 800 mbeca icio ciracharagio nigetha bodi ya mabarabara yone uria ingihota gucaria mbeca cia kurikia maundu maria meho meranira na maria matari marihe na koguo mbeca icio wona ciarikia kuonekana bodi iyo yarikia kuona kuria mbeca icio cikuma tondu ni kuonekana ni irasainirwo andu aria mena mathiri megie compensation barabara iria tari ndekuta ino ya 104 ya Limuru na icio Western Bypass Kiambu Road no tura design na aria maguni kuriho compensation riu mbeca icio ni enough ni njiganu ku deliver maundu maria maratigarite especially megi waki wa mabarabara kuriha andu aria matararihitwo mbeca ciao ni undu wa gucompensatewo mugunda wa mundu muoe building ya mundu ikomomorwo kabiashara gaku weheretio gwaka ma interchanges njeru angikorwo takuruta gitaru na wangigi kundu kuria kungitarwaka mbeca icio ciracaririo nigetha maundu mau marike ni ndonire ni cirasainirwo riu bodi ni guthi gucaria mbeca hihi tukiuga ni gukinyia mieri ingi 3 mieri ina ri uhoro ucio wothe gucio gukorwo aya thengio ni wacokeria Wainaina Kikuyu Wainaina Kikuyu no kuritie kiuria kiu na ni wa mucokeria ndero gugethia ni mundu gwitwo Monica kama ugethia Monica muno ndarutaga wira na Mheshimiwa na ni mutongoria mwega aya ati Paul wa Gicogo Gicogo ni kuria Kirinyaga kama utoria wa Matangi atiriri Kirinyaga ri arimi akahua ri twina ku no kurigana na uria ndionire Kirinyaga ni kuongereirwo milioni cia kinyo 500 kogo no menye Kirinyaga mbeca ciao tondu ndanaikara thi na gavana wa kuria ri meka mathabu mao maratigagwo na milioni 600 cio thii wa na mbere wira muikari ucio wa Kirinyaga bara ira turaruire iraruirwo ni wa Matangi kiugite ndagika ya muthia na tukimirikia megukorwo mena mbeca double iria maratigagia koguo maundu megi uthii wa na mbere wao uria basic wa kuria kiandari ucio no mahote gukorwo magithie na mbere naguo acoke ni undu wa kiuria kiu oria kia uhoro wigie kahua na urimi wa macani he mbeca ciho ciahenetwo 3 billion na mbeca icio ni turacirumirira ciari cia gukuria arimi a macani ciaheanitwo ni president no ikiamba igitonya kundu kungi uguo na andu magikorwo makiremithia uria cikuma mbeca icio ni ndiramenya tukiuga ni kurikia December na maundu maria tureka thini wa bunge arimi ni mekuhota ku access mbeca icio. Asante he mundu uragwa show yo muthe ni informative na Senator Wamatangi ni mundu informed etagwo Madam J wa kiama gitagwo kia water kia arutani atumia na mundu ucio wa Kirinyaga ni agenia tondu ndirona ciuria kuma Kirinyaga ngona ciuria kuma Muranga ni ndirona ciuria kuma Kiambu kuma Nyandarua kuma Laikipia kuma Nyeri kundu guothe kuria Inooro TV andu gutakire mundu tateithikite neguo no riu ri county tutanaongererithia kanyamu no gwitu ni muraruta rutire Nyandarua Nyandarua ndakwira tirire kama tukiuga ni gukinyia mweri wa gatatu formula iyo giko kurehwo thini wa parliament ikirwo muhuri Nyandarua mugakorwo mwena mbeca makiria mairia muraheagwo tondu inyu mutirangiinaga muno ni ndu wa population mukugiini muno ni ndu wa maundu mau mangigutaria thengio na mwiroreri ndekere ki watho memerekie ndiagirirwo gwitetera no rimwe ni gugithia kiria kaniria kayo ngwenda kuria atiriri ngigweta county icio ciothe ni tondu atongoria a kundu guku matiraria na mugambo umwe ni ukuigua ucio ari njira yo ucio ari njira yo ucio arauga mbeca niguo muciethire mbeca niguo citireirwo no atongoria matiraria na mugambo umwe na gukonekana ta atongoria marangathiria munene wa bururi nginya handu hagakinya munene wa bururi akaria na ruthiomi ruru turaria nawe senator akaria na marakara na njira nguhi wa mbere kama undu mwe ngoretwo ngiuga na nie ndigitigara kuga ona ri haha gweta neguo ndigitigaraga ever tondu ndirenda kwendwo ni mundu ndirenda mundu amenye exactly uria kuri ona guya munene uturagia ndirenda kwira andu itu na ngoretwo ngimera everywhere haria ndathii maundu maria twambitie gwika tha ici matiikagwo ni Mugikuyu
tuthiete tugeka kiundu kingi tugitari kionekana guma hindi twaruriire wiathi wa bururi wa Kenya na ngure ni undu wa ki ithu tutire twatuika andu a gwikaniria mahiga ithu enyewe tutire twatuika andu a guthondeka njatukano ya kuhurana mugikuyu kwa mugikuyu tikoigwa he group ya thondeko mwena uyu na mwena uyu ungi no neretwo nene cia kuhurana na andu aitu ithu enyewe wa keri gutire hindi tuli twaria thiomi igiri kana tugakorwo ati ithu ni ithu turebanga guciuhura uria tuhete wira haria mbere tukimoconorithagia tondu twagiriirwo ni gukorwo tugicira ciro mwe na njuri ciuria igiri na ihenya muno na ndirenda kama ugutigire ciuria icio nigetha nayo koragia andu ithu gutire mundu wina uru orona umwe kana especially andu uraigwa makiita silent majority ringi tukirite ni tondu turenda atiriri Kamau tugikinyukia ikinya ria guthi haria mbere ri tondu ni turoiga twina maundu tugwikana ni horo wa ma 2022 ni gwika iroka ri na no nginyagia tugakorwo tutuite cira hindi iyo ri na ni tucirire muno tugacira tukoria atiriri turenda Raila agakorwo ki koigwa hege kurufu ki hakiriga Raila agakorwo prime minister na hinya angimaiga atari na hinya mwana uyu koigwa angimaiga ati Ruto turenda agakorwo president na giki no ni uroria inyu murenda mugakorwo mweha no rori uguo niki gitumite gutuike ati ithu enyewe na heana muhiano na ndiko heana muhiano wa kinyururi guheana muhiano mwega mundu gwitwo Kamau na mundu kwenda kunjigua na meciria magwiciria rurere rwitu anjigue Kamau tondu wi muthuri nduri mwana keriu ri wanathie nginya uthoni baba kugikinyia hindi ya gukendia mwiritu wanyu ri athuri meragwo marurumerie kana tiguo magaikara kuria thiini mugagieterera mugurani agiuke kana tiguo agiuka ri ona tumia ni makegerageragia makahinga mirango kwanza nigetha andu makine hoti karibu mwikuria thiini kana tiguo mwake makiruta indo na manene thoda na meke maundu maria mangi makagitonya makerekerio kuria megwika atia mugurani akirwo karibu agikara thi haria kaheo gia kuria akirwo guku gitu guthia ono agacoka makerwo riu ri inyu athuri athie haria keheri-ini mugathi keheri-ini mugagicira mugagicira ngari mugurani uyu woka kugurana ri mugakirwo ni atarirwo mburi kana tiguo ni agagetarirwo mburi ageka atia riu nake mugacoka ni mukerana mundu mutarire imiti kana tiguo baba mukimunira miti mugakiuna miti mugera mundu riu ri u niguo na ithu tuikaga atia niguo tuikaraga na mburi cia Mugikuyu ri ikoragwo ciri 99 kana tiguo riu agikorwo ni muiritu witu rakienda ri iyo haha tunengere mburi kiara nikio kiria haria kithe tiguo mwagitigana oguo ri na athuri mugacoka mwakigeithania na mukanyitana guoko wega kana tiguo no gutire hindi athuri mari mathie nja ya gate ugatuika ati inyu ati muri athuri ati ninyu murathi kuria kwanirira ati mwanagirira muhike mugurani muri mori ngi agiuka mwiranagia ati inyu ati tumekubali ni tugitikirite hutithia gugu mundu witu na njiri andu aitu gutire mundu orona umwe urathura nie by the way hakwa tareke ngwire Kamau hatire undu orona umwe kana mundu orona umwe ni thuri ndirathura na maita maingi twari ugo andu maigaga ati mundu ndarenda ngania kana reke ngwire gwakinyia tondu no nginyagia tunyitane na mundu umwe kana andu angi na tuhote guthii kinya ria mbere iyo ni fact no tugithie tuguthie na njira yago niguo na tukorwo tukimenya ati mundu uria ogahora agiuka gwitukuwa baba ri aratukua atige ki mucie kana tiguo ajira ndu itareciretie ndirenda turikanire tondu andu aingi mara misinterpret uhoro ugatuika atiriri ati hihi ni miario ya rumena ni miario ya gwika ati turenda kuga atiriri ithue ni twitikirite no nginyagia thabari ino tuthie tunyitanite tondu tutingitobora weru turi ithwiki na ni kugirwo turagirwo rita riri tondu munene ikuru na 2022 ni arainuka na koguo tukunyitana ningi na mundu ungi oria manyitanire na Ruto ikoni Ruto tukunyitana nake ni tunyitane nake no wagiuka gwitu nigetha tunyitane uria agirirwo ni munene gukona mutarata oka gutugira nake tondu oka gutugira ri tumurie mundu witu ri kiara giki gitu ri uratiga ki tumutarire mburi citu kana tiguo niguo senator thengio tumunire miti kana tiguo baba niguo agi tugithie ri kona mutaratara na turaiga atiriri gutire guconoka either namba imwe kana namba igiri kana tiguo na riu agiko namba imwe ni turakinengerana ri namba igiri kai kuhiri hindi mwiko mugiconoka kuyuriria senator ugo horo no kiugo horo ri ni gukoretwo gukirwo kana gugiciririo ati ta president mataratorana wega na deputy wake ndagika imwe tu na uge horo
ni maratwarana wega ndathomire nyamu eretwo BBI na tondu kuratuikaga ati BBI yathondekwo ya kweheria mundu gwitwo deputy president Ruto na munene nake athondekere giti ndarora uria nyamu ino rathondekirwo kuratuika ati prime minister uria rathondekwo ri no kwa appoint on president na appoint on president no afutwo niwe kana afutwo ni bunge ndiroria giti giki no kuri Uhuru arathondekagira giti gya guka kwa appoint we mwenyewe appoint on president giki kingi nakyo kiratuikaga ati kia leader of opposition iri ona kono Raila rakiendaga ri no agithondeke gya kwa appoint ndreciria ati nyamu ino makimithondeka maramithondeka kahihi nigetha mone uria mangihota kureharehe andu hakuhi na yariririo horo wigie relationship yake na Ruto ni ndreciria undu uria munene arendaga kana uria arenda no gukinyia haria hake ha 2022 akinya ha 2022 ri gwakinya ni hindi iyo waigwa tuiga ya kugurana ri agakorwo muthuri umwe wale me hau ariwe uikarire njungu iria ndaihu nigetha gugitarana nake agakorwo ni araigwa andu ake maratarirwo uguo niguo ndireciria na ndireciria ati hena handu ati hakinyete ati ha kumenana kindu kiria kiuru ni anake na nie ninguria athuri tondu ithu twina athuri a kiama ingi muno kiama na twina athuri mekindirite thiini wa gicigo kia Mount Kenya region kuma Kiambu kinya Tharaka Nithi ningumoria mete ana kiito aturahe utongoria tikuo kamwete wa thuro wa heo MP ati ugi wothe kinya utongoria na wa gutuika muthuri uhekindirite twothe no waheo mete andu itu nigetha riri andu itu maheo horo especially atongoria aria mahetwo wira aya nini nigetha tukorwo tugithutukania maundu maya utongoria wa nyumba ire ya bunge na utongoria wa ruriri mau ni maundu mega. Thank you Senator no wachira wega asante sana ukage kaingi na wakenia andu na kiuria kiu kia gucanio kana iho ya president and deputy wake ni wacokia wega na ni wacokeria Kimani kuma Ruiru na Kimani kuma Ruiru ni akena ni tondu wa gucokerio kiuria kiu na ni mwakeigua Senator uria agicira athuri uma ithome athuri eherai kihingo-ini wira wa kuina rurachu-ini ni wa atumia ni moigaga ngemi kamau asante thengio na thengio ucio ni Senator Kiambu Mheshimiwa Kimani wa Matangi ngitiri handereti ino nigetha Njoroge wa Githĩnjio ke athongithie inoro rucine na mbere ni ati President Uhuru Kenyatta ni ugite ati kwirutaniria gwa thirikari hari kurwa na ungumania gutigoteaga urugari gwatira President ni uritie akenya matige kurehe uteti bara-ini ya ungumania akiongerera ati ateti mayukitie mutugo wa gucokaga mathagu-ini ma nduriri ciao wona manyitwo na ungumania ndiriria maiya mbeca cia muingi maiyaga mariaiki ni igongona ria kungania mbeca cia kurekereria waki wa kanitha wa St Francis of Assisi Ruiru kaunti-ini ya Kiambu riria rirehire hamwe President Uhuru Kenyatta na atongoria a kaunti ya Kiambu akinyitirira kwihanda gwa thirikari yake bara-ini ya ungumania President Uhuru Kenyatta ugite ungumania ukoretwo gicokia bururi wa Kenya na thutha matena maingi na ni ihinda ria andu othe gutua itua ria kurwa na ungumania. Msingi wa taifa ukianza na msingi wa familia ni umoja. Watu wakishirikiana, watu wakipendana, hakuna lolote ambalo hatuwezi kutimiza. Na aria meiyite nio mararugamaga kaya muno tondu he handu manyitetwo mutumia wira wake ni gucokaniria na kwaria na mitugo na gucokaniria andu nima 50% ya mapato inatoka hapa Ruiru mwongedaka ona Kiambu ni agwa. President ni uritie atongoria na Kenya mariothe kweheria uteti bara-ini ya ungumania akiuga kaingi mutugo wa ateti ukoretwo ri kuhanyukaga kwihitha mathagu-ini ma nduriri ciao riria manyitwo magitubira mbeca-ini cia muingi na riria maraia makoragwo makiria na family ciao. Kupigana na ufisadi tutapigana. Wakati ulikuwa unafanya mambo ya ufisadi uliiba peke yako. Hii ni jukumu letu sisi wote. Lazima tupigane na ufisadi katika taifa letu la Kenya. Gutire ciringi ege ya Kiambu ikora yagirire guthie kuria yagirire guthie guteithia andu aitu na ithu twe nyumba emwe na President Uhuru Kenyatta niwe mutongoria witu na twamathurire hamwe mena Deputy President William Ruto na uguo niguo twathurire ta Jubilee me kindu kimwe. Maya meyumiritie thutha wa atongoria matiganite kuhingurirwo thitango ciegie ungumania ta gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waitito uria ongetheirwo ni thitango 6 igoti-ini na gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko uria wirigirirwo gukinya igoti-ini muthenya wa Jumatatu. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Gladys Wajohi.
Na tugitiri ha mohoro ma ithaa riri ni ati aikari a kaunti ya Kiambu ni marutite maoni mao iguru ria mubango wa thirikari nene wa kuongerera kaunti kigina. Makiuga wendi wao ni mbeca iria ikuongererwo itwaro maundu-ini ma uthii wa na mbere wa matura. Uhoro makiria turaheo ni mwandiki wa mohoro Charles Gikuga wa Kariuki itura ria Kimende Rari Kiambu. Nĩ ngatho rĩrĩ nĩ inoro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ twarahuka tũrĩ taũni-inĩ ya Kimende. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, na kĩũria kĩrĩa kĩnene tũreyũria tũkĩarahuka ũmũthĩ nĩ atĩ kaunti ya Kiambu nĩ yongereirwo kĩgĩna kĩayo kumagia ciringi bilioni 9.3 na makahongererwo magakinyirio ciringi bilioni 11.6 na koguo nĩ mongereirwo gĩcunjĩ ta kĩa bilioni 2.3 ũguo. No kĩũria kĩnene kĩrĩa tũreyũria tũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari nĩ atĩ mbeca ici nĩ irabatiĩ kuongererwo kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndĩna ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire community policing thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari na ngũria atĩrĩrĩ, hihi he bata wa kaunti ya Kiambu kuongererwo mbeca kuma bilioni 9 gũthiĩ nginya 11? Ona bilioni icio kenda iraheagwo mbere tutionete ũrĩa ciĩkĩte thĩinĩ wa Rari, no korwo nĩ ciĩkĩte kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa Kiambu, no iheanagwo thirĩ cia Kiambu county. No rĩu ithuĩ ta ithuĩ tũtirona wĩra ũrĩa tũrutĩirwo, tondũ ũngĩrora gũkũ guothe kũhana maĩ, gũtirĩ gacĩra ũngĩhota kũgera, gũtirĩ ona ũngĩthiĩ, barabara nĩ tuokire na tũkĩenjerwo, ĩkĩgĩa mĩtaro tũgĩtigĩrwo mĩtaro, gũtirĩ parking na twĩragwo kinya contractors nĩ mathire. Bilioni 9 nĩ mbeca nyingĩ mũno iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩoneka handũ irehetwo thĩinĩ wa itũra ta rĩrĩ rĩa Kiambu, gũkoneka ona korwo no tũgaĩrwo twĩ sub county 12 thĩinĩ wa Kiambu, na hihi tũngĩkorwo tũkĩona not less than a billion each, tondũ rĩu bilioni ĩmwe nayo ĩngĩkĩrehwo ta gũkũ Rari, andũ othe nĩ mangĩrona kũrĩ ũndũ mwĩke thĩinĩ wa Rari. No rĩu rĩ gũtirĩ, nĩ tondũ rĩrĩ ona atongoria aitũ nao rĩ matitũragĩria ciũria. Ũngĩthiĩ barabara ĩrĩa tũrakiugwo nĩ ya national government kuma Kimende rorete Kagwe, ithuĩ tũrakĩrwo na ngurumara na mbaũ raini, na tũtirĩ tuona barabara ya Rami gwakwo na ngurumara na mbaũ raini. Otherwise rĩu korwo ĩyo ndĩgũcoka rĩu ĩcoke ĩrehe maũndũ mangĩ moru mũno, nĩ tondũ ona yakwo mita 100 ĩgĩakwo mita 100 nĩ hatigana nĩ hakorwo na irima mũkĩra ũyũ ũngĩ. Nĩ thengio macio nĩ mawoni make, na ndĩrenda gũcoka thutha kũrĩ mũingĩ wĩ haha thutha wakwa ndĩmoria atĩrĩrĩ, kaunti ya Kiambu nĩ hetwo mbeca, hihi nĩ mũkoretwo mũcionete kũrĩ ithiĩte? Well, no yongerwo tondũ nĩ ũndũ wa population, tondũ kũringana na census ĩno ĩrokire rĩ, population o ũrĩa tũraigĩra ũguo tũrĩhaga igoti inene, na kũu igoti rĩu mwarĩ no nginya rĩcoke kũndũ kũrĩkũ, no igoti rĩu rĩrutithio wĩra na njĩra ĩkĩte atĩa, anake ta aya marorwo kũndũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩka. Tarĩ kwa mũhiano gũkũ Rari rĩ kana Kiambu rĩ, gũkũ nĩ tũkũragia irio, no tũthondeke factory ya process thũkũma handũ agĩcitwaraga Mombatha rĩ, igathondekwo handũ ikaprocessagwo ciendagio ciĩ processed. That way mũrĩmi nĩ ekũhota kũgĩa na kĩ na value ya kĩndũ gĩake, akorwo nĩ waru, akorwo nĩ thũkũma, akorwo nĩ matunda gũkũ pea, tũthondeke processing tere yarĩ Naivasha, twĩ hamwe igathondekwo nĩgetha yuthi one kĩ, tũtige andũ mathi kũndũ kũrĩkũ, tũtige tũratũmetaga atĩ nĩo future leaders na present leaders. Kumanagia na thirikari gũtuitwa thutha wa gũtaranwo atĩ nĩ mekuongererwo ciringi bilioni 2 makĩria ma iria maraheagwo bilioni 9. Woni waku rĩ ũngiuga atĩa, mongererwo kana matige kuongererwo? Kenjuge rũcinĩ rũrũ niĩ ona niĩ ndĩ mũkenu na ngakorwo ndĩna kĩeha, tondũ ona mbeca iria kĩona ciũkĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Kiambu, icio bilioni 9 tũtionete ũrĩa ciĩkĩte. No ningĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ, agĩkorwo makoretwo makĩgwatia atĩ nĩ mbeca itaraigana rĩ, reke mongererwo tũkĩone ũrĩa megwĩka, tondũ megwatagia atĩ mbeca iria maheagwo nyingĩ cithiaga kũndũ gwĩtagwo gwa recurrent expenditure, kuga atĩ marĩhaga aruti a wĩra na kũrani thirikari ya Kiambu county. Mbeca ici ingĩ itigaraga zikoragwo below 30%, magakiuga atĩ mbeca icio nĩcio ciũkaga thĩinĩ wa development. Ũguo mbeca ici ciongererwo, tũkwenda ciongererwo mwena wa development nĩguo na ithuĩ tũkĩona maendeleo ta ikaria Kiambu na ikaria gũkũ Kĩnjambi, tondũ nĩ makwaria magũkũ tũngĩrora gũtirĩ ũndũ tũrona ũthii wa na mbere na mũnini. Okorwo nĩ bara ĩrĩa tũranjĩrĩirie gwakĩrwo haha ĩrakirwo less than kilomita, na twaigua milioni 140 nĩ ciaroketwo na tũtinona wĩra ũrĩa milioni 140 ciaruta. Rĩu ũngĩrora Kimende yothe, Kĩnjabi yothe no mĩtaro na maĩ, gũtirĩ ũndũ tuonete tũngĩaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma.
nä thengio macio nä mawoni ma ikaria gå gicigo kia ũmbunge kia Rari gũtigĩrĩrwo atĩ barabara nĩ ciakwo nĩ maheo maĩ matheru ma kũnyua nĩ maheo kũndũ kwega gwa gũte maĩ mao ma gĩko oro ũndũ ũmwe na gĩko kĩrĩa kiumana na taũni ĩno ya Kĩmende na makauga o macio mangĩkĩrwo rĩ nĩ mekuga nĩ monete kũrĩa mbeca icio irathiĩ no kũringana na kaunti ya Kiambu mbeca iria nyingĩ kana gĩcigo kĩnene kĩa mbeca iria iheanagwo marĩhaga andũ a wĩra na kũrani kana kũrutithia wabici ya kaunti mbeca kana wĩra na mbeca icio na koguo makĩhoka iri kuongererwo icio nacio nĩ igũtwarwo kũrĩ maendeleo nĩguo Wanjikũ ũrĩa wĩ gũkũ nake one kĩndũ angĩrĩa no ndũ angĩrahĩra wa thirikari cia kaunti handũ-inĩ ha Inooro rũcinĩ Stagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio muno Charles Gĩkunga wa Kariũki kuma oro kaunti ya Kiambu kũrĩa mwena wa Rari. Nyambe gũcokie gũkũ Nairobi o hanini tu twaranĩrie na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Bio wa Wambui kuma mũkawa-inĩ wa Hilton gũkũ Nairobi kũrĩa igongona rĩrathiĩ na mbere rĩa kwarĩrĩria ngahĩha cia kĩmũciĩ. Neno nĩyo ndereti ĩrĩa ona Njoroge wa Gĩthĩnji gũkorwo arĩ nayo ithaa-inĩ rĩrĩ marĩ na Apostle Peter Wainaina. Amu ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũthia wa thikũ 16 cia kũririkana kũregana kũhũrana na ngahĩha cia kĩmũciĩ. Angĩkorwo nĩ ũranjigua mũndũ gwĩtwo Bio wa Wambui geithĩka rũcinĩ na twĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũu ũrĩ Hilton Nairobi. Nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega mũno Kamau wa Kang'ethe ngĩrĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Gũkũ mbura nĩ ĩrana nĩ hĩndĩ nĩ ĩrakĩenda gũkĩringana no tũgwĩtarĩria kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ arutwo a universities itiganĩte makĩrĩ na gĩikaro gũkũ mũkawa-inĩ wa Hilton kũrĩa megũkorwo magĩtabania igongona rĩao kũrĩa megũkorwo makĩneana mendekithia marĩa marenda kumana na mathĩna marĩa makoragwo makĩgerera kũrĩa university. Mamwe mamo marĩ ũhoro wa kwahamwo kĩmwĩrĩ nĩ arutani ao o hamwe na aruti wĩra a university kũrĩa makoragwo hihi rĩrĩa marabatara gũkĩhĩtũka kĩgeranio gũgatuĩka no nginya monane kĩmwĩrĩ na lecturers ao kana arutani ao rĩrĩa marabatara motungata ma bata gũgatuĩka atĩ mũno nĩ meragwo makorwo makĩonana nao kĩmwĩrĩ nĩgetha makorwo makĩamũkĩra motungata maya na nĩ megũkorwo makĩneana mandĩkithia marĩa makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ arutani kana arutwo matiganĩte nĩgetha makorwo makimaneana kwĩ ministry ya gĩthomo o hamwe na ministry ya aruti a wĩra wa mũingĩ hamwe na mbeũ njĩthĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo gũkũ tũkĩaranĩria nao tũkorwo tũkĩmenya hihi marabanga atĩa na nĩ mandĩkithia maya menamo nĩ marĩkũ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩtarĩria mwĩroreri witũ kahinda gatarĩ kũnene rĩrĩa igongona rĩrĩ kwambĩrĩria na rĩa kĩambĩrĩria no gũtaria tũgũtarĩria mendekithia maya nĩ marĩkũ na nĩgetha mwĩroreri witũ akorwo agĩtaũkwo na njĩra nene nĩgetha tũhũrane na ũhoro ũyũ wa arutwo gũkorwo makĩhamwo kĩmwĩrĩ nĩgetha makorwo makĩhĩtũka igeranio ciao. Kamau. Thengio muno mũndũ gwĩtwo Bio wa Wambui. Ũhahami wa arutwo kĩmwĩrĩ no imwe cia ngahĩha cia kĩmũtũrĩre iria cionekanaga thĩinĩ wa ũtũũro kana ona thĩinĩ wa bũrũri ũno. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũthia wa thikũ 16 cia kũhũrana na maũndũ macio ma ũhahami wa kĩmwĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we thutha-inĩ mũndũ gwĩtwo Bio wa Wambui nĩgetha igongona rĩa kĩambĩrĩria ũkorwo ũgĩtũhe ndeto icio makĩria. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Bio wa Wambui. Ngĩingĩra studio mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ithaa rĩa kwarĩrĩria maũndũ ma kĩmũciĩ ona ũhahami ũcio no ũmwe wa maũndũ ma kĩmũciĩ tondũ ngahĩha icio nĩ ciumaga nginya kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ na ndeto ĩrĩa Njoroge wa Gĩthĩnji ũkorwo akĩarĩrĩria ĩgiĩ ũhoro maũndũ ma kĩmũciĩ ndagũkorwo wika rikana mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩyo ndereti ĩrĩa tũkoragwo nayo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa mũthia rĩ Inooro rũcinĩ megũkorwo na Apostle Peter Wainaina na Apostle Peter Wainaina nĩ akĩrĩkĩte gũkinya studio. Apostle geithĩka rũcinĩ. Nĩ ndageithĩka mũno. Karibu sana Inooro TV. Asante sana. Waigua rũgano rũu rwa Bio wa Wambui atĩa nĩ waigua rwa kũhutia atĩ mũrutwo nĩ ekũnyarirwo kuonana kĩmwĩrĩ no rĩo ũramũthomithia nĩgetha one grade kana marks ici igũrũ. Rĩu ndĩ ta mũciari wĩna mwanake ũkinyĩte age ta ĩyo no ngũigua ũhoro ũcio wĩna thĩna nĩ tondũ wa rĩrĩ tũmĩte mwana agathome ekire kĩo gĩake athome ahote kwĩhĩtũkĩra kĩgerio
no ru atione kira kio gutuike ni ekwirwo haha moki mwiri nigetha hote kuituka kigerio ni horo tari mwega na wake hakingi niguo thengi muno Apostle reke tukinyie hau nigetha Njoroge wa Githinji ni eguka mutwarithie na mbere nginya maundu ma kimucii kana ma kuramata mucii thengi muno na karibu sana Inooro TV na nireke ngethe gathubu ka nguku ndithiete ndio guku njitagwo Kamau wa Kang'ethe tita guku kumagwo.